Mena matuko ya ikaria Kinangofu marũrũnganire nginya kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Njabini makĩenda thirikari ĩteithie gũkĩarahũra. Arĩmi aya marakaĩra thirikari marahũrĩre kĩganda kĩu o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka iganda ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. President atũikĩria kanyamũ onokorwo nĩ kĩndũ ta birioni kana igĩrĩ kĩganda gĩkĩ kĩrivaivo. Wa kerĩ cira ũcio wĩ igoti-inĩ tũtirenda ĩyo nĩ contempt ya igoti, tũtingĩenda kwaria maũndũ ma igoti mũno, no cira ũcio wĩ igoti-inĩ ũninwo, president witũ atũninĩre. Patrick Chege ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ augĩte kĩganda gĩkĩ kĩngĩhingũrwo nĩ gĩkũgacĩrithia ũrĩmi wa waru gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tũrĩa atongoria itũra rĩrĩ nĩ tũroria thirikari ĩnyitanĩre na aikari a itũra rĩrĩ kũgeria ũrĩa kĩganda gĩkĩ kĩngĩcokio, kĩheo riri mwerũ, tuone gwa kwendagia waru citũ na mboga citũ na karati citũ, na especially mbeũ njĩthĩ ikorwo ĩkĩona mawĩra. Turauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũhana andũ a Nyandarua tũtirenda kũmenya kĩganda nĩ kĩau. Kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ atĩ kĩganda gĩkĩ kĩngĩkĩra andũ a Nyandarua atĩa. Ũmũthĩ ũyũ nĩ muona kwĩna anake mararuta wĩra kuo. Nĩ kwandĩkĩtwo andũ mararuta wĩra, nĩ waru nĩ iragũrwo kuma kũndũ na kũndũ igoka igathĩrwo gũkũ igatwarwo mĩkawa-inĩ Nairobi. Korwo cirwo weheria kĩganda gĩkĩ kĩna ũhoti wa kwandĩka andũ 1000 na andũ a Nyandarua no mahote gũkorwo matekwendia waru ũrĩa ireru maragũrĩrwo gĩkũnia kĩnene extended bag, makorwo makĩendia waru ciao haha gwa kiro. Rĩu arĩmi acio marauga thirikari ĩrĩ na ihinda rĩa ciumia 2 kwarahũra kĩganda kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna Wang'ang'a.